Nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Akas Post kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Isiolo gũthiĩ Moyale na kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene. No na kũrĩ ũguo, gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũmaraya kumana na ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire gĩcagi gĩkĩ ta ũrĩa mũtungatĩri Julius Lelesita aratarĩria. Hii matumizi ya mpira za condom na kwamba wito ambao umetolewa ni kwamba watu wajikinge na matumizi ya mpira hizo. Na kũrũmĩrĩra ciĩko ici, gĩkundi kĩa Good Life Trust nĩ kĩroire ikinya rĩa gũkũngũĩra na Aikari muthenya wa murimu wa mukingo thii yothe nĩguo kũmathomithia harĩ kwigitira kuumana na murimu ũyũ na kũmahe mibira. We noticed this community, they are recycling condoms and they are using polythene papers. We went back to the government, which is NASCOP, and we shared with them and we asked them to give us the condoms, which we have today, they gave us. And we've decided to give these people, and you've seen they are very happy. No kũringana na atumia arĩa marakorirwo makiamũkĩra mĩbira ĩno, nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao kũrĩa meranĩire rĩu no nginyagia matũmĩre mĩbira ĩno, kuona atĩ arũme aingĩ nĩ maregaga gũtũmĩra mĩbira hĩndĩ ya kuonana kimwiri. Ni muhimu sasa, hii ni kama kitambulisho umeletewa. Hii ni ID, sasa hiyo ukisahau shauri yako. Harĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa mukingo nĩ wacoka thĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩranĩire kũhungura matũra mothe kaunti-inĩ ya Samburu nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa kwigitira kuumana na mũrimũ wa mukingo. Tumia mpaka ile siku mtakuja. Handũ-inĩ Akameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.